Eno niyo farafareria onjoria thoko-ini ya Muthurwa kaunti-ini ya Narok makoragwo merigiriire niguo guteithiriria aguri kumakinyira niguo kugura indo ciao itiganite ta nyanya mboga itunguru na mithembe ingi ya irio. Onjoria marauga guthuka gwa barabara thoko-ini ino o hamwe na gicoro kiria gikoretwo kuo ikoretwo ikimatigana hathara nene amu aguri ni maretigira kuingira thoko-ini ino na oho ndoro ni iracungirira irio iria mendagi korona giko. Kukinyasha mvua mingi watacha hata wawesani kuingia kwa hii soko. Hasara ni mingi kama nyanya saa hii tuna ninatupa nyanya mingi sana kama hasara kama tuseme kama 10,000 hivi sasa. Drainage na thina kidogo. Na mirigo dhigi tuigira guku igakorwo igithuka ni tondu wa uria turakorwo tukimeiga mangitua upgrade standard ya thoko ino no tuigwe tucokeiria ngai ngatho muno. Onjoria oho maratita makiuga gwa kahinda matikoretwo makimathira faita oyothe kumana na biacara ici kuona mithembe tiganite ya irio iria mendagia ikoretwo igithukira barabara-ini mbere ya imakinyeire kuma migunda-ini undu uria marauga uracungirwo ni guthuka gwa barabara kumana na mbura nene iria ikoretwo ikiura. Gari zimekwama huko mstone sasa. Shambani haziwezi kutokea na karati. Hii ni siku ya tatu sasa sijauza karati. Karati kama hiyo siku tatu nimeenda hasara ya kama 8,000 hivi. Onjoria ya rumu matigitwo magikihoya kuri thirikari ya kaunti makiuria mateithiria gutheria mitaro ya mai magiko niguo gwithema na miaraho thoko-ini iyo iria irahotomia biacara ciao na oho niguo gwithema na mirimu iria yumana na mai magiko. Giriportera Inoro TV Jetoki Modoni.